Paxson TV, DJ Sony. Tũkahũrĩre karũhĩ magĩũka. Matoe karũgano kau matũ-introduce Mr. Simon Thank you very much. Mahe Mr. Wonderful karũgano kau wega. Ĩni. DJ Sony anjia ladies first eh. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Ke gũkũ gũtarĩ anake. Tũrĩega. Ah, we wĩ witũ. Anyway, njĩtagwo DJ Sonie, thakaga rwĩmbo ndĩ mũhonoku. Ĩ, hau mũnyite. Ah, Paxson, Yes. Hi, hi. how are you? Ngwĩrĩga tene. Tũrĩgaine tene mũno. Tũrĩgaine tene. Ĩĩ, Tũrĩgaine hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ kwa Mzee Simon. nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gwĩka story. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Yes. Yes. Nĩguo nĩguo. Yes, mũrĩega. Mwathani agocwo. Rĩngĩ ũcio ngĩmwĩra nĩ ageithio nĩ Patson TV kana Patson TV. No geithio nĩ Patson TV. Yes. Aria niĩ ũguo no tũramũigua. Ndaiguĩka? Ĩĩ. Yes, aya. Ona acio me online geithio ũcio ngĩmwĩra nĩ arageithio nĩ Patson TV. Yes, mũthenya wa mũthĩ ndĩna gĩkeno mũno. Ĩno ndĩraria. Poleni, poleni. Aya, sawa. Reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ inyuothe nĩ ũndũ wa kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ haha na njokie ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andũ a online mostly tondũ andũ a online by the way no nyambe brief hanini niĩ rũgano rũrũ rwa Mr Simon Simon ndiamũĩ ndamuoneire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na he mũndũ wanitagire na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno kwĩ andũ manitagire igana ũna a kĩgumo arĩa itoĩ nĩ arĩkũ. Ndaiguire anga mũthuri ũyũ mokĩte kuona he mũthuri he mokĩte kuona brother yake moka kuona brother yake rĩ nĩguo makinya gũkũ magĩkora hena mũthuri ũkomaga rungu rwa nyũmba yagũire na yuraga hĩndĩ ĩyo makĩhũra mbica magĩkĩra online mekĩra online na ngĩtagwo niĩ ndona rũgano rũu ndaikaranga ngĩhũrĩra Sony ngĩmwĩra Sony rĩ Sony tondũ nĩakĩmenya ona tũgĩthondekaga mohoro rĩ haha hena rũgano rũrahutia rĩ ũkwenda akĩnjũria nĩ rũrĩa rwa kĩgumo ngĩkumbia onake nĩonete ngĩmwĩra rũu ngĩmwĩra mũthuri ũcio rĩ ithuĩ to tũmwĩkĩre rũgano andũ mamũteithĩrĩrie rĩu tũgĩũka haha rĩ tũkaga kũmemerekia news nĩguo andũ mamuone kana tũkaga gũthondeka content andũ mamuone mamũteithĩrĩrie rĩrĩa twakinyire gũkũ kĩndũ niĩ kĩa mbere kĩrĩa kĩahutirie nĩ kuona harĩa mũthuri ũcio aumire tũkire tũgĩtana gũ ta imagine ũgĩtana mũndũ akauma rungu handũ twaingĩrire na gacĩra kau ũguo tondũ ona tũtiũĩ by the way twateithirio nĩ mwanake ũmwe wa harĩa o wa nduthi nĩwe watuonirie gũkũ na na nĩ ndĩraigua ndurĩtwo mũno Mr Wonderful tondũ mwanake ũcio watuonirie gũkũ nĩ ahurũkire ndĩna ruo mũno by the way na no ndũme pole ciakwa o rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ mwanake ũcio nĩwe watuonirie gũkũ twokire tũkĩmũkora harĩa ũguo tũkĩmũria atĩrĩ he mbica ĩrapostĩtwo ĩ agĩtũria ĩrĩkũ tũkĩmuonia mbica agĩtuonia agĩtwĩra aha nĩ acio amwĩtire ũ agĩtũrehe nginya haha ona ũngĩrora video karĩa twoire ka mbere nĩ ũkuona mwanake ũcio agĩtũgĩrĩra mũgate nĩ twakĩaikĩrie YouTube-inĩ ya Pakistan TV na Digital nĩ ũkuona kuma hĩndĩ ĩyo twoka tweka rũgano ngĩra Sony nona ĩno nyũmba ĩno niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tũngĩũka haha tũkaruta tũkaĩra andũ marute ciringi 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 ĩno nyũmba no twake na nĩguo tũrokire twekire twokaga tũkaingĩra live tukira ngira Sony ona tutikwamba gucangithia ati mbeca cigane aca tuoka haha twacangithia ciringi 1000 kaba tuthi tugure mahiga maria ciringi icio cikũigana na nĩguo twekire twathiaga tukagũra thimiti tũgoka tũkera andũ a online ici thimiti tũgoka tũkagũra kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩoneka na mbeca iria ciahothwo tũkonia andũ ũguo nĩguo tũrarĩkirie nyũmba ĩno na no njokerie andũ arĩa othe mathiĩte na mbere gũ-support mũndũ wothe ũtũmĩte ciringi yake haha ũguo Mr. Kamori wĩ kũrĩa guothe ũrĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũ-support mũndũ mũthuri ũcio nĩmũcokerie ngatho Mr. Kamori tondũ ndĩramenya nĩ ũrerorera haha twokaga tũkaingĩra live nginya mbeca ciagĩte ahothete agaikia rĩngĩ aikia 10,000 agakira rĩngĩ akahutio rĩngĩ agaikia ingĩ twene Ah, na inyuĩ othe mũndũ wothe wanatũma ciringi 100 ũgaikia 200 ciringi yothe wanatũma Ngai wa muoyo akũrathime njokie ngatho cia mwanya mũno nĩ inyuĩ ona inyuĩ gũka haha by the way hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ by the way mũngĩokire ha no no gũtahara mũthenya wa ũmũthĩ noguo nĩ ndĩraririkana harĩ na andũ aingĩ mũno haha hĩndĩ ĩrĩa twokire na ngĩmwĩra ĩno nyũmba no twake na nĩ mwetĩkĩrire githĩ tiguo mwĩhũrĩre irohe nĩ tondũ nyũmba ĩyo nĩ twokire nĩkĩo twokire tũkiuga haha twanyitana haha no muone tũgĩakana tũgĩũka oro ũguo tũgĩũka oro ũguo nyũmba rĩu nĩ yarĩka githĩ tiguo nĩwe ĩno ĩ haha koguo niĩ ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ kũrĩ inyuĩ na kũrĩ inyuĩ mũrekorwo mũkĩrorera kũu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njokerio nawe Sony ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wĩra ũyũ ndingĩahotire ndĩ wika. Tũhũthĩrĩte nginya platform yaku na arĩa angĩ othe Chumamoto Media nginya yaku mũndũ ũĩkaine ta Derrick Ngai wa muoyo mũrathime nĩ gũkorwo mũkĩte haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ na mũgakorwo mũgĩtũnyitĩrĩra na njokie ngatho cia mwanya ngatho ingĩ itangĩriganĩrwo na ndingĩriganĩrwo tambai mũhũre makobi mũira nĩ mũhũre mau makobi mahũrĩra Mr. Karangu wa Mũraya mũhũrĩre irĩngĩ. Nyũmba ĩno rĩrĩa twokaga haha live twoka tũgacangithia tũgacangithia nĩ twomagĩrwo baithe tũgoka ũgoka ũkĩra andũ haha ũkona mwĩna andũ aingĩ hau ũguo marakwĩrorera no makirĩte ũguo baithe ũkauga tũikĩrie mũndũ kĩrĩa mwĩnake tũkaheana namba no gũtirĩ andũ maraikia tũkauga tũrabatara mabati mabati maya by the way tiga nĩ Karango wa Mũraya nĩ tũngĩahũthĩrire ihinda iritũ mũno mabati ma athire agĩtwarĩria kwa andũ moĩkaine ta Rũirũ mabati mabati maya tũkĩheo koguo ndĩmũcokerie ngatho mũhũrĩre irũhĩ rĩngĩ Karango wa Mũraya tũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũguo watũcapotire na Rũirũ mabati harĩa marĩ mũrathimwo makĩria makĩria na Ngai amuongerere mĩaka mĩingĩ. Niĩ nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu andũ othe makoretwo me mũhari-inĩ wa mbere ona gwĩta Karango wa Mũraya by the way gũka haha ũguo ta rĩu ona rĩngĩ he andũ mategwĩtĩkagia rĩngĩ nĩ aroka he tũgĩiguaga nĩ aroka kũrĩ ona rĩngĩ nenda tondũ tukiuma live ũguo makiuga atĩ tokorwo rĩngĩ ndegũka nĩwona no we haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ti atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ twĩkĩte wega no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai koguo Karango wa Mũraya Ngai wa akũrathime ndikuona kwaria mũno so nĩ kũmũcokeria uge kaũndũ no ngĩrĩkia no nyende kuga atĩrĩ nyũmba ĩno bado no tũtigĩtie indo cia thĩiniĩ koguo no twende Karango wa Mũraya ateithĩrĩrie tiguo na inyuĩ mũrakĩrorera kũu rĩ mũtũcapoti tũkĩgũra indo tũtigĩtie indo ta gĩtĩ ũguo at least gĩtanda kwĩna kĩo no nĩ kwĩna tũindo tũrabatara gũkũ thĩiniĩ wa nyũmba ĩno na tũngĩteithĩrĩria ta rĩu ona harĩa Karango wa Mũraya nĩ ndamenya Karango nĩ ekĩra ndiũĩ kana nĩ ũgũthiĩte harĩa kĩanda ũngĩthiĩ wone kĩũrũ kĩrĩa kĩ harĩa no ũringwo nĩ tha mũno nĩ tondũ ona mũndũ no ahoboke by the way tiguo in fact ona mũndũ harĩa ũguo ũgĩikũrũka gũthiĩte ta rĩu njikũrũkĩte ũguo ndakora cemania na mũtwe wa Mr Simon igũrũ rĩu ndamba gũcoka nĩwona tondũ rĩu ũgĩikũrũka nĩũrona mũndũ nĩũrona mũndũ e thĩiniĩ nĩwona rĩu no wambirie ũcoke tondũ ũkũrigwo kuga atĩa nĩwona koguo rĩu no ngene mũno by the way ona we wĩ hau wonera inyuĩ ũngĩrutĩra uge nĩ ũka rĩngĩ gũsupport Mr Simon kana mũciĩ ũmũmateithie nakĩo na kĩoro nĩ imagine ũthiĩte kũhĩtũka ũgacemania na mũndũ e kĩoro mbica ĩyo nĩwona koguo reke tũmũnyitĩrĩre na njũĩ Ngai wa muone ũkarathima Mr Simon kwĩ andũ makũhũthagia na niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ we onawe wĩ hau ũguo he mũndũ ũkũhũthagia mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ũkonaga wĩ burĩ no mũthenya ũmwe wa mĩthenya ta makawenu agaka gũkũhoya ũteithio. Ta rĩu thaa ici he mũndũ rĩngĩ ũngĩũka kwĩra Mr Simon ndeithia Mr Simon ngombera kĩndũ fulani ndeithia na gĩkombe Mr Simon mũndũ tarĩ gĩkombe mũndũ aumaga hau ũguo rĩu thaa ici no ũke ũmũhoe gĩkombe gwake ithe tiguo nĩ tha cia Ngai DJ Sonny M nĩwe no njokie ngatho mũno to everyone by the way haijakuwa rahisi Paxson. Twaingĩraga live ũguo Paxson arauga mũrakora wĩna andũ 200 plus. Imagine wĩna hopes twauma all the way from Nairobi tugoka tukauga tuthiĩ live tuone kana tũkuona cia thimiti nyũmba ĩyo ĩrũgame. Imagine comment ya mbere ĩgakũraga ngoro nginya hĩndĩ ndarĩte Paxson Paxson imeondokea no akĩnjĩra hapana tutamaliza. Wenye watu wametu criticize, thank you so much, mumetupea nguvu, tumepush, tumefika hapa. We are still young, we are still growing. Na thank you mũno Mr Wonderful nĩ kũ believe in us. Nĩ wĩra mwega ona ithuĩ tũtingĩthũra gũbuata makinya mau. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka ona wĩ mũno umĩte all the way, na thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũhe platform. Ngĩrĩkia, all the content creators, my director RBS Chuma Moto ũyũ twamwĩtaga pastor witũ nĩwe watũĩtagĩria sadaka kũrĩa na gũtũhoera ĩkuoma na tũgakinya haha tũkĩra Ngai thank you. Haha nĩho njugaga igũrũ nĩ rĩathanĩte, so far so good. Onokorwo tũtirĩ na indo cia thĩiniĩ no tũrahoya and you're expecting nyũmba ĩno nĩ gũkorwo na indo cia nyũmba. Now no to introduce Mr Simon nĩguo rĩta twĩte Mr Karango. Yes. Yes. Mr Simon. Mr Simon. Na bithi tuko online kuna wenye walikuwa nasema Mr Simon ndarĩ na mũndũ na nĩmwona nĩ athera. Mr Simon no ũrenda mũndũ? No ndĩrenda no ndĩrenda mũndũ. No mũheane namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũruta kĩndũ gĩa kũgũra indo cia nyũmba. Sawa. Reke tũmũhe namba ya Mr Simon nĩ ũndũ wa we hau ngwĩciria nĩ mũkũnipinĩra hau ũguo. Namba ya Mr Simon nĩ 0742 55 60 23. Nami wega. 742 55 60 23. Ĩrehaga Simon Mwangi nĩguo. Nĩguo ĩĩ nĩ 0742 55 60 23. Na thimũ yaku ĩna yaũ? O 0742 55 60 23 ĩrehaga Simon Mwangi namba thimũ namba ĩyo ĩ hau ũguo na no nginya tũrakoragwo tũkĩhũthĩra no andũ maratũmaga ũteithio na ena harĩa koguo no mũikĩrie kĩrĩa wĩnakĩo na njũĩ Ngai wa muone ũkũrathima gũtirĩ gĩtĩ baitha no wĩrutĩre hau ũmũteithie na gĩtĩ no mũgũrĩre kametha o kĩrĩa ũngĩ Ngai ona ũngĩigua nĩ ũkwenda kũmwakĩra kĩoro kũmakĩra kĩoro rĩ ũkawĩke atĩ ũguo so ni DJ Sonia mwauga ta we twokire harĩa ũguo DJ ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga tũkiuga tũkwambia live harĩa thukuru-inĩ wa Karega Twakinya hau ũguo kũingĩra live ũguo tũkiuga supporting Mr Simon, mũndũ wa mbere, mũndũ watũragire ngoro, atũririe mwathi gũkonia andũ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ta imagine message ya mbere, tondũ rĩu andũ, kwĩ andũ monaga hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũhoro wa live gũkũ rĩ, tũretia andũ mbeca rĩ, rĩngĩ tũretia mbeca icio tũrĩ irĩ tiguo. Ta rĩu nĩwona andũ nĩ mahũragwo baithe, ta rĩu ona Karangwa mũnene ararĩngire andũ makĩmũingĩrĩra, no nĩ tondũ mũndũ ũcio we ndarĩ hau amenye maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra. Mũndũ agĩũka gwĩtia mbeca gũkorwo na kwĩra andũ mamateithĩrĩrie, nĩwona? Ta rĩu nĩgũkena mũngĩakenire rĩngĩ tũngĩokire twĩke rũgano kana tũcoke tũthiĩ tũtiganĩrie, nĩwona? Mũtingĩakenire tiguo, no nĩ tondũ na ithuĩ twabuatĩrĩire rĩ, tũgĩũka gũkũ na twerumwo na twerwo atĩa, tũkĩĩtĩkia tũkĩrana tũri reke marie, no ithuĩ nĩtũramenya kĩ kĩrĩa tũreka. Mr Simon, no ũgeithie andũ aya na bado ũtwĩre kana mũndũ no ũrenda kana nĩ okĩte. Yes. Ndamwĩthĩ inyuĩ mũkĩte gũkũ, ndamwĩthĩ inyuĩ mũkĩte gũkũ ũmũthĩ. Aya tũrona nao tũrũgamĩte nao nĩo mambĩrĩirie gũkũ, nĩo mambĩrĩirie hau haikarĩtwo mĩeke makĩingĩra nĩ andũ a mohoro nĩ mekũruta hau na nĩguo mekĩte akiuga mwega mũno. No ndĩrenda, no ndĩrenda mũndũ nĩgetha nginya na bamĩrĩ ũtũũro ũkorwo wĩ mwega, tondũ ũkĩragwo couple nĩ ya andũ erĩ. Ndiũĩ hihi ũngĩenda kwĩra Karangũ wa mũraya atĩa, tondũ ĩ haha na nĩwe nginya watũheire mabati, nĩ watũrarĩrie kwĩrwo ũrĩa mabati tũkĩheo mabati maya. God bless him na athiĩ na mbere na gwĩka ciĩko njega na Ngai amuongerere matukũ, tondũ nĩ gwĩka kũrĩa njiguaga ekĩte nĩ nyingĩ, na twanaria na inyuĩ haha acio nĩ ekũmenya ũrĩa gũtũsapoti, aikia mabati, ageka maũndũ maingĩ, na muona rĩu ona ũmũthĩ e hamwe na ithuĩ. God bless him. Thank you very much. Rĩu tũgũkorwo tũgĩta mũndũ wĩtagwo Mr Karangũ wa Mũraya.